Muda anyitaga kiria nakio. Unaona hiyo uko nayo? Wewe ni mwana mtoto yao. Uko mune. Ndio munyaka. Unatakiwa ndona wega toima wijukite wega magai akurathime. Ngai nakoraranirie mami haka tondu. No kodure family umigere. Wajika wega maguire ithereme. Kiumia githiru na ndarikire rugano rwa mwanake worire na njara ya kiriga. Mwanake uria uikaine ta Ndungu ni uria wina ukuru wa miaka 20. Mwanake uyu wetagwo Ndungu araugaga ati we anyitirwo ni borithi hindi ya maandamano mwaka muthiru na agitwarwo na guku mwena wa Dadaab. Mwana uyu gwitwo Ndungu arauga ati borithi ni mathire na makimuhura na njira nene muno undu rio cungiriire nginya memory yake gukorwo ikiura. No riria ndapostia rugano rwa mwanake uyu uria wetagwo Ndungu, andu ni makorirwo makimumenya na makiuga ni maramenya kuria aumite na aumite mwena wa Juja. Hau na hau andu a family makiambia kuhurira thimu na makinjira ni moe mwanake uyu na tukirehe ikinya ria kumurehe kuma mwena wa Dadaab nginya kwao mucii. Tunyitanira borithi cia kuu. Ndungu ni aneanirwo ngari-ini na ikorwo akimakinyira na njira iria yagiriire. Muthenya ucio nitwafuatia na tukitwara Ndungu ku make sure Ndungu ni akinyira family yake ena thayo. Na niguo aciari ake mekire thutha wa kuona mwana wao uria meciragiria hihi ni akuire. Ani ngigutereba nguririkania njatagwo Wandua wa Mwangi. Yes. Mwagilia. Ndungu. Bwana ate. Papa. Vipi? Poa sana. Kuna mtaka John. John. Yes. Sasa goviseta. Kora. Limonia. Ya baru. Leo na ngihota guthii handu ni kuhuma. Ni wona guo hana. Ni wona guo hana. Ni kurwara. Na ndi ona murimu ndiroroma mwiri. Tondu limonia ndimbaga mwiri. Ay, oi baba yangu. Hakuna nifanya mzuri. No mugimai we handu. Wamoruta ku. Unamuta wapi sasa? Nitamugeithia. Alikuwa wapi? Ama kodo kuraihu muno. Murauga. Auma muhaka-ini wa Kenya na ki. Na Uganda. Na ramuonire atia? Karibu man. Kuna muno. Wewe kumuona. Ramuonire atia? No murata arathikiririe mbica. Ajira njuririe mwana uyu no wao. Na ndirakiga kanya kau. Ndakiuria andu. Ndoria andu nirio turerirwo ni wana guku kwa ni wa guku. Wewe unakaa wapi? Igama kaweka nduma. Ona pato winitire guku nyuma wa uria. Asa ndoko nduka moko mata. Mwana wajikite tamako ni muraitaka. Mundu anyitaga kiria nakio. Unaona hiyo uko nayo? Wewe ni mwana mtoto yao. Uko mune. Ndio munyaka. Unatakiwa ndona wega toima wijukite wega magai akurathime. Ngai nakoraranirie mami haka tondu. No kodure family umigere. Wajika wega maguire ithereme. Bande damat. Uko mzima kabisa? Ndore handu rwarite ii? Redi kwa damu na mbatie kunengera muthuri uke guku kigima inuke na. Na ri korwo ndina. No ndarakomete ii? Ndarakomete ni waramuroria. Arone sawa.
Karibu sana, twira maritwa maku na ukuri twitagwo gwetagwo ta. Niĩ njĩtagwo Nancy Wangari. Kana wa Muthoni, ciana ndĩ wa ithatũ. Na kĩrĩa ingiuga nĩ njoketie ngatho mũno nĩ tondũ wa kũnyita mwana ũyũ, tondũ ti aingĩ mahotaga kũnyita ciana, no inyuĩ mũrĩega mũno, Ngai witũ aramũrathima na makĩria mũno amwĩke wega. Gĩkĩ ingĩcokia kĩnene mũno nĩ ngatho, njoke njuge niĩ haitũ na mami, niĩ nĩ niĩ ndoraga mami mũciari ũyũ. Haya, niĩ wĩra ũrĩa ndutaga nĩ wa kũhũra nguo kana kũrĩmĩra andũ. Rĩu niĩ ndikoragwo ndĩ na handũ ingĩnyitĩrĩra ũguo atĩ nĩ wĩra kana kĩ. Rĩu kũrĩa nĩ niĩ, kũnyua nĩ niĩ. Okorwo nĩ nyũmba ĩno nĩ ĩrehaga thĩna mũno tondũ ĩkoragwo ĩ yene, gũkũ ti gwitũ nĩ kwene. Rĩu ona tũikaragwo na ũmĩrĩru wa gũkorwo atĩ rĩu gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ. Okorwo nĩ ta mwana ta ũyũ athiaga maita maingĩ nĩ tondũ wa kwaga gwa gũikara. Rĩu ngakĩrigwo rĩu gwĩka atĩa kana thutha mũtheri tũgeka atĩa. Thutha mũtheri tũgeka atĩa thutha-inĩ. Rĩu ũhoro ũcio niĩ nĩ ũndigithagia mũno tũgeka atĩa. Rĩu okorwo nĩ ta mwana ta ũyũ tũmũcarĩrie ihinda inene mũno, tugathiĩ okorwo nĩ ta gũkũ thibitarĩ, kwĩ hĩndĩ ona ngũhenio nĩ andũ, nĩonekana hau, ngathi hau, nĩonekana gũkũ Ndũirũ, ngathiĩ kuo na gũtirĩ guo, kumbe na gũkũ ũrakiuga ma. Rĩu ngakĩrigwo ngwĩka atĩa tondũ okorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarehire gũkũ mũrũrũngano, orire mũrũrũngano wa mbere, rĩu tiga ta ũyũ wa kerĩ, wa mbere nĩguo orire. Nĩ athiĩte mũrũrũngano? Mũrũrũngano ndingĩmenya tondũ wa rĩu nĩwona mwana athiĩ nĩ athiĩ. Ndimenya kũrĩa arĩ. No ũgerie gũtarĩria hihi gwathirie atĩa nĩgetha ũmenye mwana waku ndarĩ gũkũ? Niĩ ona ndingĩamenyire kana gũkũ kana ndarĩ kuo, no kĩrĩa kĩratũmire ningĩ menye ndarĩ gũkũ nĩ mwanake watũreheire mbica agĩtuonia. Mũtindaga mũgĩcaria Ndũng'ũ na Ndũng'ũ nĩwe ũyũ, niĩ ona ndietĩkagia, ndambire kũgwa thĩ haha nĩ kũmaka. Andũ mahurutagĩra, angĩ magĩthũa magũrũ, rĩu ngĩũkĩra. Rĩu rĩ, rĩrĩa ndakĩmuonio nĩwe ngĩũria hai gũkũ atĩa, gũkũ nakuo gwĩtagwo atĩa ũguo. Ngĩrwo gũkũ ona gũkũ ti Kenya, gũkũ ti Kenya nĩ bũrũri ũngĩ, aumĩte Kenya akahĩtũka mũhaka wa gũkũ agathiĩ maita mau matatũ, atĩ mĩhaka agekĩraga mĩhaka. Rĩu niĩ ngakĩrigwo nĩ atĩa, kũu guothe nakuo athire rĩ, nĩguo niĩ ndakĩrigirwo. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno ũrauga hĩndĩ ya maandamano nĩ gũcoka wamenyire atĩa ndũrona mwana waku? Nĩ kũmwaga thutha wa thikũ ithatũ, rĩu ngĩmwaga ngĩrigwo atĩrĩ kaĩ athire naku. Okorwo nĩ gũthiĩ ũrathiĩ mũrũrũngano ta ũcio ndwĩthiĩ nawe ndũgakĩgũthĩrwo hau. Nĩ mwathiĩte borithi gũthitanga kwĩ mũndũ missing? Haha Mũng'etho, haha Mũng'etho nĩ moĩ. Na ngacoka ningĩ ngerwo atĩ ningĩ nĩ anake angĩ manyitĩtwo ana haha namba 4, makĩngia na tondũ mwĩ haha nĩ ndĩronire Ndũng'ũ no gũteceka arateceka, ndarona mũndũ wa kũmũrora, ndarona wa kũmũhe irio. Ningĩ tũgĩthiĩ Thĩka na mũirĩtu ũyũ muma nake o kũu Thĩka tũkĩmwaga, tondũ gũtirĩ mwana ta ũcio. Ndamwaga gũkũ aga gũcoka gũkũ nĩguo ndamenyire nĩ akĩũrire, rĩu ngĩanjia gũkĩmũcaria. Na ngĩthiĩ borithi haha Mũng'etho na rĩu Thĩka. Nĩ ngeretie mũno nginya na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Embu na gũkũ nĩ ngeretie mũno gũkĩmũcaria matũra athiĩte gũthiĩ. Njetagwo Mbere Muthoni, nĩguo njĩtagwo. Na mwana ũyũ nĩ tũmũgeretie mũno kũmũcaria, ndingĩhota kwaria tondũ ndĩna homa nĩ hinganĩte maniũrũ. Na nĩ ndagĩcokia ngatho mũno, kĩndũ kĩrĩa ndakaga nĩ gũcokia ngatho. Hana ũguo hana noguo ndari. Ndacokeria mũndagĩtarĩ ngatho na inyuĩ mũranyitire mwana ũyũ, nĩ ndĩmũcokeirie ngatho mũno. Ngamũcokeria ngatho. Ningĩ mwana ũyũ kuma hĩndĩ ĩrĩa orire nĩ wakĩigua nyina wa Mũthoni ũrĩa agĩkwĩra, noguo tũrarĩ. Rĩu tũratwara tũgathiĩ Thĩka, tũkerwo hĩtie ũguo Wanjikũ, tũkamwĩra Wanjikũ tũtware nginya Rũirũ, tũthiĩte nginya Rũirũ, kũu tũkamwaga. Rĩu tũkiuga rĩu Ngai rĩ, nĩwe ũgatũrehere mwana. Ndoka gũkũrehera mburoti twakorwo tũkĩendia
broti no ti ya kambuni aca ino ni broti ya mundu kiumbe na broti no ya muigana wa 40/80 na ti broti imwe aca ici ni broti igiri cie mwena wa Thika Makongo na broti no tutiramiendia goro turamiendia thogora wa ciringi milioni 3 na ngiri magana manana no yo ni bei ya kwaria na broti no haria ri hakuhe muno na rami tondu haria turi na haria broti no ri ni handu hakuhe muno ni mita cia hinga mita 20 na niguenderera gutwarira thabari ngukirie bara nigetha ngonie broti no turakiaririria ri broti no iha batoguo ndakwira murori broti no ni kindu mita 20 wakigwo ni ngari hau mundu akiraga bara uguo oka mwena uyu ungi wa bara na broti yo turariria nawe ri broti no hi haria mafatine maria ma brew broti yo ni turakwenderia na thogora wa milioni 3 na ngiri magana manana na broti yo title deed erede nowe yetereire toguo ndakwira broti no kuma haria ri na guka haramini ona ndongeni na makeria ma ndagika imwe ni amu ni handu hakuhi muno na ndakwira ringi ino ti broti ya kambuni aca ino ni broti ya mundu kiumbe ni broti thuthuritie wega na ngauga ni ngukurehera na ndiendaga kuhingica erori yakwa ni ndi mundu undiraga nama na kihoto